Ndũire ithuĩ arũme tũtingĩhota ũrimũ atĩ rĩu tũnyitane na rinse na maina tũhũrwo biũ ũguo. Rĩu ihinda rĩu rĩu no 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 rĩu manyina nĩ mekũhota. They are happy for that. Rĩu ningĩ rwanga rwakwa nĩ araciarire icio ona ti ndeto cia kwĩra athuri. No nyina nĩ ekũrũrũngania atumia magana maya na marutie ngĩti-inĩ kũingĩra ũguo. Handigaka kanina maina ĩhũndikare. Niĩ ndimenyaga atumia nĩkĩ kĩmakenagia Ngai. They are just happy for nothing. For nothing. Purely for nothing. Atĩ na moka kuona mũndũ araciarire. Araciaraga arĩhwo. Na gũtirĩ ũtarĩ na mana ũngĩ ngiri mamũrehe gũciara. Tonya thĩiniĩ. Na makinya kũu mũthuri ũrĩa ũrekĩte gĩko kĩu ndangĩririkanwo hau nyina wa mwana ithe. Ai, ona wenda wega hũra werũ ũroragĩre wĩ kwa neighbor kana nĩ maumire. Mũndũ aroraga ekambe akorwo nĩ hakuhĩ ũguo. Ti mũndũ kũririkana. Acoka gatagatĩ-inĩ kau gatagatĩ-inĩ kau ũgakora ikũmi na ndio ndio, ikũmi na ndio ndio, ikũmi na ndio. We nĩ gũtara 1 2 3 ciakinya ikũmi ikohwo, o ikũmi na ndio ndio. Agatigĩrwo yake mĩrongo. Ũtanoka agakonyora mũgongo mũgwanja. Ikũmi rĩkaigwo hau rĩitharũrũkane. Na ti rĩaku, rĩaigwo hau rĩa gũkuonia nĩrĩo mũkwamba kũhũthangĩra nĩrĩo rĩatigwo. Arũme Ngai aromwamũrania na arũme arĩa manyamarĩte. Amen. Na wĩyũmie na wĩtĩkĩre kũ enjoy the fruits of your labor. No enjoy maciaro maku ma mwĩrĩ. Kĩrĩa kiumĩte mũthimo waku. Na arũme mũnyitage wega haha. Thĩinĩ wa gĩkũ harĩ ũtiganu wa mũthimo na mũthirimo. Icio nĩ tũreria hĩndĩ ĩngĩ. Tũrĩkĩonana na inyuĩ. Ndĩ gũkũ ndirathi kũndũ, hũthĩrai ũrĩa mũkwenda. I'm not traveling. Ndira travel we. Gũtirĩ kũndũ kũrathio. Mũndũ aikare kwao. Matukũ macio rĩ, rĩrĩa andũ manyararaga Ngai, okaga akamamũrania. Andũ othe mathũkia protocol na system yake, akamamũrania. Ndĩramũbundithirie hwaĩ redio-inĩ na mathikagĩrĩria, akĩaria na Ezekieli, amwĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ, reke rĩu he Isiraeli irio iria marĩrĩaga. Mũrĩrĩaga keki yanyu ĩrugĩtwo ta mũrĩrĩaga irio cianyu irugĩtwo ta keki ya cairi, ndumbuya ya cairi. No ũrĩrugaga andũ makĩonaga, no karĩa andũ makĩonaga, no ũrĩrugaga na mai ma andũ momithĩtio. Mai ma andũ momithĩtio. According to Ezekiel chapter number 4 verse number 12. Tũgũcoka hau tũthome. Ndarĩkia kuuga ũrĩa ndĩroiga. Ngai nĩ aseparataga, God separates. Anyita Aisiraeli aita ahe maĩ thakame amatua blood. Ũguo nĩ kuuga nĩ kwagĩa ng'aragu na nyo na nyota. Nĩkĩ kĩngĩoruma? Acoka amera rĩu kumania na hau andũ akwa ndũnareka mathiĩ Farao ndaita ciũra nginya bedroom gwaku. Kwanja Biblia ĩngĩ yugaga atĩrĩrĩ, nginya harĩa mũkandagĩra mĩtu ya mĩgate rĩ, njite ciũra ho. Ũguo ũgĩthiĩ gũkanda mũtu ũkona kora kanini rungu rwa mũtu ũkaũte. Mũgĩthiĩ kũruga ngima ũguo ciũra ta inya mũkaũita. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Ũguo nĩguo ekire kwa Firaũ na Misiri. Ehe. Aha. Nĩkĩ kĩngĩ ekire? Akĩrehe ngi, ngi cikĩiyũra kuma mĩeũ tu. Kũu nĩkuo ngũcira maski ciambĩrĩirie. Ũguo nĩ ũndũ wa ngi. Tondũ ũkĩhihia ta inya ima niũrũ, gwathimũra ta ithano, tondũ akĩrekia na ngi, akĩrehe itono ici mũraria ũhoro wacio. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kwaiguĩka kĩndũ ta kĩu. I was reading mabuku marĩa macapotaga Biblia, atĩ ciarĩ ta bilioni magana mana in one city, bilioni magana mana, atĩ ũrorete rĩ kũhanaga nduma, wonage tarĩ gũtuka gũtukire, no nĩ itono, nĩ ngigĩ ciahanaga nduma, ciarehetwo na rũhuho rumĩte mwena wa gathini wa east-inĩ, mashariki, east-inĩ nako, east-inĩ kĩ na Gĩkũyũ, irathĩro, waumĩte irathĩro, rũhuho rwaumĩte irathĩro rũgacirehe. Aha, gĩkĩ kĩngĩ akĩrehe mbura ya mahiga. Akĩrehe mũrimũ wa ng'ombe, mbura ya mahiga ĩkĩrũnda indo ciothe, gũka mũrimũ wa ng'ombe cigĩkua nyingĩ ciothe, agĩcoka akĩũraga marigithathi. No ta thikĩrĩria, mũndũ ũrĩa ũgũthomaga Exodus chapter 8 verse 22. Thoma. Naguo mũthenya ũcio, naguo mũthenya ũcio nĩngamũra bũrũri wa Gosheni. Naguo mũthenya ũcio ngakorwo ngĩka ũguo rĩ, nĩngamũra bũrũri wa Gosheni. Ehe. O kũu andũ akwa matũũraga. Kũu andũ akwa matũũraga. Nĩgetha gũtikagĩe mĩrumbĩ ya ngi. Nĩgetha gũtikanagĩe ngi. Nĩguo ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩgetha kũmenyeke niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩngamũra mũthenya ũcio Gosheni harĩa andũ akwa maikaraga. Nĩngamũra nĩgetha hatikaingĩre ngi, hatikagĩe maĩ ma thakame, hatikagĩe ciũra, hatikagĩe mbura ya mbembe, hatikagĩe ngigĩ. Ngai nĩakamũra kaeria karĩa, tondũ rekei ndĩmwĩre kaũndũ. Naomba nisome kwa Kiswahili. Nisoma kwa hiyo kwa Kiswahili Soma tu. askofu. Mstari wa 22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni. Nitatenga ndorosho mwigainia, nitatenga nchi ya Gosheni. Ehe. Watu wangu watakayokaa. Harĩa andũ akwa maikaraga. Ili mainzi wasiwe huko. Kwaja mainzi, tinzi, mainzi wasiwe huko. Tarekei ndĩmwĩre andũ aitũ, Ngai arotenga harĩa ũikaraga. Ngai aromoiga inyuothe Goshen. May you be in Goshen. Amen. Let me tell you something. Goshen nĩ kũ ndagĩka ĩmwe. Before then, read. Read. Mpe your microphone. Chapter 9 verse 26. No rĩrĩ, bũrũri wa Gosheni wiki. No rĩrĩ, bũrũri wa Gosheni wiki. Kũrĩa andũ a Isiraeli matũire. Kũrĩa andũ a Isiraeli matũire. Nokuo gũtoirire mbura ya mbembe. Nokuo gũtaurire mbura ya mbembe. Ngai ndĩmũhe kaũndũ. Ngai agwĩka ũguo, pastor, thiĩ ũikare thĩ ngũhe ũikaire thĩ ndũkanoge mũno. Acha nifanye kibarua yangu hapa peke yangu. You may be seated. Jakubu na ariũ ake mauma Kanani. Makora Jusufu Misiri. Na marĩkia introduction ira kũmenyana, nĩwe twendirie, nĩ ithuĩ twakwendirie, mbura mbura ndekerai, nĩ ndamũrekera, nĩtũrekanĩrei, kĩ, nĩ niĩ ndatuĩkire mũnene gũkũ rĩu na mũtikamake, thiĩi mũgĩre baba, magĩcokera ithe na mũke na indo cianyu na atumia anyu rĩu mũrĩikaraga gũkũ mbura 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 mbura. Makinya, the Bible says, mũthenya ũyũ ũngĩ, Jusufu tondũ akĩrĩ mũnene Egypt, akĩroka State House, palace ya mũthamaki. Kĩmwĩra nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, baba na andũ aitũ me gũkũ, na morĩire ng'aragu ĩrĩa ĩna kũrĩa. Na nĩ magĩrangĩte irio maitoro merĩ matatũ, no ndĩrona ingĩtĩkĩrĩka nĩwe mahurũke gũkũ handũ ha kũgĩraga irio nĩ better. Farao akĩmwĩra, na tondũ rĩu Juthubu ndũrĩ mũgeni gũkũ, nĩũĩ gũkũ wega, thiĩ ũmethere harĩa hega nao. Agĩcoka akĩmũũria, Juthubu, andũ anyu nĩ arĩithi? Angĩkorwo nĩ arĩithi rĩ, mahe kũrĩa kũnoru, ona ng'ombe ciakwa no maroranagĩrie na ciao. Kiugo kĩu giki thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt nĩ kũrĩ county yarĩ district by then, no rĩu ngwĩciria nĩ county ĩtagwo Goshen. Nĩyo yarĩ noru mũno na ĩkuhĩrĩirie kũrĩa mũthamaki akĩte mũciĩ wake. Up to this minute ĩkuhĩrĩirie mũciĩ wake. Koguo Jusufu kuma Paris arorire gĩtuamba kĩa Goshen gĩgĩthiĩ gĩgĩkĩrwo rũgiri na akĩirigithia, gũkĩingĩra Aisiraeli tu, ona magĩthiĩ kũrĩmia nĩho moimaga. No hatiacabire ng'aragu, hationekire riũa, harĩ a free problem zone. Tondũ wona kũndũ kwandĩkĩtwo free corruption zone, free smoking zone, kũu kwarĩ free problem zone. Atĩ wĩ Gosheni ndũngĩrwara, wĩ Gosheni ndũngĩthĩna, wĩ Gosheni ndũngĩrwaria mwana, wĩ Gosheni ndũngĩthata, wĩ Gosheni ndũngĩkua prematurely. I want to preach to you. Ngai aromwamũrania, aramũthondekera Gosheni harĩa mũtekũragwo nĩ ing'ũki, harĩa plague na epidemics itegũkinya, na handũ ũtangĩkua before. Tagwo Goshen. Mũndũ wothe ũtukũ wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, Ngai arokũ walk to Goshen. Mĩkingo ĩgoka ĩgagũtiga Goshen. Mamu wanyu akũhũrĩra thimũ akũria, nĩkĩo ũtarainũka na nĩguo ndaigua Nairobi gũthũkire, ũkamwĩra ndirĩ Nairobi. Wĩ kũ? Goshen. Wanjĩrire wĩ Nairobi? Aca, njikaraga Goshen. Akũria Goshen nĩ kũ? Ũkamwĩra ni mahali pa saburi na faraja ya maandiko. It's a place of patience and the comfort of the scripture. Comfort ni relative. Let me teach these people what means, what it means with comfort. Geke gĩtagwo atĩa? Gĩtĩ. Nĩguo? Ĩ gĩkĩ? Ĩ kĩrĩa? Rĩu ingĩikara haha for one nginya mĩikarĩre iki no nginya ũkorwo na kwĩmenyerera. Na waikaranga ũkorwo ũgĩcuhia magũrũ kana ũgakinya hau nĩ ũndũ wa gwetha comfort. Yes, I'm comfortable. I'm niko sawa. No ndoka ningĩ ndauma hau njũke haha ndĩ mwegega to chances cia kũgwa ti nyingĩ ta harĩa no nyuma o comfortable. Ona haha ndĩ o comfortable. No ũngĩtungatunguha kwĩ nyama igũkorwo nja. Ũngĩritũhia kiro tũmagũrũ tũtũ nĩ tũthiaga ũũ. Ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ handũ hainamu harũrũkaga onakĩo. Na magũrũ maya kũmwe nĩ kunĩkaga kana kamũgongo gaka. The comfortable not view. No ingĩthama ningĩ njũke gĩkĩ ona to ũguo wiki ona wathani ũngĩathana wĩ haha andũ no megũkua na ũhũthũ. No rĩu no wĩ haha ona ũikare tu ũtekwaria uko kwa raha zako to the comfort. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ngĩmũhunjĩria Ngai aromũhe patience and the comfort. Comfort of the scripture. Atĩ you are comfortable no ũikare ũũ wĩna handrest armrest handũ gwaku ũngĩikara no ũige indo ciaku haha no ũiganĩrĩre magũrũ no ũikare ũũ ona no ũigĩrĩre haha. Comfort. Comfort. I am saying thĩinĩ wa ma scripture thĩinĩ wa maandĩko Ngai arokũhe mĩgariũrĩre thĩinĩ no ũhonere kuo no ũtorerie mbara yothe kuo no ũtongere kuo andũ no magũtige kuo mũmitũko no ũke wĩ ũtigwo no gũke mũthiro ũtigwo andũ makũria nĩkĩ ũikaraga kũu mere ngoragwo Goshen at the comfort of scripture. Niko kwa maandiko mimi na maandiko inasema nini kunihusu? Ni am separated. Separated. Ede Center nĩkuo twambĩrĩirie ũhoro wa declaration wambĩrĩirie na Pastor Sa. Tondũ twarĩ na gĩthomo gĩetagwo Praise in the House. And we started declaring. And the scripture says there is power. Nĩ kũrĩ hinya kũ? Ateko? Rwau? Ũguo rũrĩmĩ rwaku no rwarie maũndũ. Ndũkĩoe guoko gwaku igũrũ ũguo. Na ũndore wega tondũ nĩ mũthĩnjĩri na nĩ mũnabii wa Ngai ndagĩka ĩno. Na ndũkahũre ngita kana kĩndũ tũhũthĩre rũrĩmĩ. Nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũndũ cionaga ngĩakana mwaki nĩ kũũmbwo riri wake. Ta kinyiai hau. Cionagĩra kũ? Nyamũ njũru na mĩrimũ. In the comfort of scripture. Nyamũ ĩgakũrora ũguo tu. I told you. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩaga mũndũ nĩ kĩrĩ muoyo. Kĩrĩa gĩothe kĩũraganaga kĩ muoyo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkuũ kĩngĩkũraga. Koguo corona ĩ muoyo. Na nĩkĩo ĩra move from one place. Kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩonaga na nĩ kĩiguaga. Ona nyoka ĩrĩa ĩragwo ndĩrĩ matũ nĩ ĩiguaga. Ĩiguaga na mwĩrĩ. Nĩkĩo nyoka ĩtigĩrĩte handũ hena movement. Ũngĩkubia ũguo nĩrĩo ĩiguaga. Koguo na corona korwo ndĩrĩ na matũ nĩ ĩraigua. Na ĩraigua na feelings. Kana ĩraigua na kũhutia. It can hear. Na kĩrĩa ndĩrauga ũmũthĩ nĩ ũũ, mũndũ wothe ũraigua message ĩno, Ngai arogũ separate na mĩrimũ ĩyo, na akorwo ĩkuo, ĩkuo nĩyo gĩakana mwaki. Ona mĩhaka ya Kenya, mĩrimũ ĩyo ĩraga kũgacĩra. Nĩ tũmenetwo nĩ thĩ iria ingĩ, nĩ twĩmenete ithuĩ enyewe, tũtũraga ciaca cia kwĩnyarira, rĩmwe tũhanaga mũgũrũki ũrehũra, nĩ twĩhũraga ithuĩ enyewe, nĩ twĩamũranaga ithuĩ enyewe na mĩthingi ya ũteti, nĩ twĩyũkagĩrĩra ithuĩ enyewe, nĩ twĩthũkagĩrĩria bũrũri, nĩ tũmenanaga for nothing. Ngai arogiria on top ya ũrimũ witũ hoke kĩng'ũki gĩa gũtũtindĩka father. Goshen is a free problem zone. A free problem zone. Atĩ nĩngamũra andũ akwa ndĩmatware hau Na muthenya ucio ngarehe mbura ya mbembe ri kuria ndigakinya. Kuu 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 ndigakinya. Kuu ndigakinya. Kuu ndigakinya. Auci he mundu mwe thiini wa roho ngiuga gwakwa ndigakinya. Ona hindi ĩyo maĩ magatuĩka thakame Goshen ndigakinya. Thank you. Ona hindi agatua agaita ciũra gwaku itigakinya. I say Goshen itigakinya. Ona hindi akarekereria itono Goshen citigakinya. Mundu mũgĩ angĩracokia gwakwa itigakinya. Ona hindi akarekereria ngi Goshen citigakinya. Gwakwa itigakinya. Premature deaths Goshen itigakinya. Kuhara na guthina na gutahwo Goshen itigakinya. Gwakwa itigakinya. Tondu Bibilia uga atĩrĩ Ngai nĩamũranagia ndũrĩrĩ ũria athuri a tene ona ũria thoguo nĩegũkwa ũcio nĩguo mũtugo wake nĩakarengera haha ũguo. Niĩ ndĩramũhoya tu ma harĩa kũrekeria mũhaka ngorwo tu mwena ũyũ, ngorwo na thĩiniĩ ngakorwo na nja nĩgetha tũingĩikare tũhunjie ũhoro wake na tondũ nĩetigagĩria matigari make tũhunjie Amerika cio maregire Ngai na makĩnyarara wenyewe tũhunjie kuo cio mara advocate makanitha ma ngoma tũkorwo tũkĩmera nĩ kũrĩ Kristo mwambe mũtĩ igũrũ acio mararĩrĩria maũndũ matarĩ na kĩene nginya mĩthingi ya ũndũire-inĩ makorwo makĩmenya nĩ kũrĩ Kristo watũkuĩrĩire na igongona rĩa thakame. Ugai amen. Say a better amen. Amen. Goshen, a free problem zone. Ngũkĩte kũmũhunjĩria ũguo nĩgetha mũgĩe na mwĩhoko tondũ maandĩko mauga ũhoro ũyũ wandĩkirwo nĩgetha tũheage kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa gweterera na gwĩtĩkia tũgĩage na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa maandĩko. We have the comfort in the scripture. Koguo mũkĩinũka go home comfortable. Wĩthambe moko, ĩkĩra mask where necessary, take the precautions, but let people know kando na mau mothe you are covered by the promise. You are covered by the promise. We mũkabe nĩ kĩĩranĩro. We mũkabe nĩ kĩĩranĩro atĩ nĩ ngonania nĩ niĩ Ngai wa andũ akwa acio manjĩtaga na rĩtwa rĩakwa rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ngwenda kũrĩkĩria hau tũgũthomaga. Where was that? Andũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa rĩu arĩa kugĩte ngĩnyita itu. Was it Chronicles chapter 7? Ehe. Second Chronicles 7 verse 13. Na rĩrĩ ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ ona kana ndehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa rĩ, andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa magĩkĩnyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Nengera pastor mũrĩithi microphone ta tũtaũrĩre hau hau ha acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkĩigua mahoe. Ndakũnengera tondũ nĩwe pastor wa mahoe. Ngai aratwĩra tũngĩnyitana aratwĩtanĩtio na rĩtwa rĩake ta kanitha wa priesthood twĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai as a priest. Arĩa othe moĩ Jesu nĩ Ngai tũngĩnyitana tũgĩe na ngwatanĩro na tũhoe itũra rĩa Gosheni rĩtiamomorirwo tondũ na Jesu aciarwo nĩkuo atwaragwo tondũ rĩarĩ oroho na nginya ũmũthĩ rĩrĩ oho. Tũngĩnyitana tũhoe na twakie mwaki toka-inĩ cia bũrũri ithuĩ nĩ tũkahonokia bũrũri na nĩ tũgatuĩka matigari ma acio Ngai arathĩte. Ugai amen. Amen. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngigĩ irarĩa arĩa manjũĩ na metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩngarũrũkĩra mahoe na merire rĩ, niĩ Ngai nĩngagarũrania mbũtũ ĩno njathaga, nĩngamĩra ceasefire, ndĩmĩre inũkai the Ngai rĩu tondũ nĩwe mwathani wao. Can I tell you something? Angĩkorwo Ngai Misiri egocithia na mbura ya mahiga, egocithia na thakame, egocithia na ngi na ciũra, nĩ kuonania maũndũ maingĩ moru matũkoraga nĩ njeci yake. Ona kũingĩ ti ngoma no we handũ hohere ũthiaga kuga caitani acindwo instead of going before the Lord. No mwĩre ndekera meka hĩndĩ ĩrĩa twathomaga Korino kanitha wa Korino tondũ nĩkuo ndereirwo rĩ he ũndũ maũnganagia wa Korino makĩhoya maugaga mwathani ndekera meka na mahĩtia marĩa ingĩkorwo nyonete ngatarania ngoiga ngakinya kana ngahutia kana ngaigua na magakorwo me thahu harĩ niĩ rĩ mothe kĩnjehererie marĩa mangĩtũma ũite ngigĩ gwakwa marĩa mangĩtũma ũrehe ciũra gwakwa. Ithuĩ ta ithuĩ tũthiaga nginya mabũrũri mau mainamagĩrĩrwo mĩhianano. Ithuĩ tũthiaga nginya mabũrũri mau metĩkĩrĩtie maũndũ matarĩ metĩkĩrĩku mekwo. Ithuĩ tũngĩthiĩ mabũrũri macio bũrũri wa South Africa ũretĩkĩririe atĩ ona kũhikia your sister is not a problem. Incest is normal. Na gatiba ĩrahĩtũka gũtirĩ kĩndũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũgiria ũhiki ũrĩa ũrenda. That's Germany, Germany. Incest is not an issue. Marry anybody. Ona wenda kũhikia ũrĩa your son, funga harusi. Na parliament imepitisha. Na no tũkinyithagia magũrũ kuo na tũgacoka. Wagĩrĩirwo wacuka airport wĩre Ngai Ngai njaũra ngoma ĩyo. Aume nayo na kũu ũkahikĩtie sister wakinya ũguo. No arĩa manjiguaga na magetana na rĩtwa rĩakwa rĩ na magetanio narĩo mangĩkanjigua na maune ndu ciao mahoe na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtikakorerio nĩ mũndũ thĩ gwĩ thayũ. There is no peace. Woi menya mũndũ akwĩre nĩ kwega ti kwega. The time has come ĩrĩa mwathani erire arutwo ake rĩrĩa mũkona mũkũyũ waita mahuti mũkamenya winter nĩ gũka ĩroka. Ti kwega, ti kwega. Rĩu nĩ ihinda ya andũ marĩe. Let me tell you something. Harĩa tũrorete nĩ mbunge ya bũrũri ũmwe ĩingĩre mũthenya ũmwe yuge nyama nyama nyama, acio angĩ metĩkĩrie nyama. Speaker mere nyama nyama nyama, auge nyama ya ng'ombe, nyama ya watu, nyama na hĩtũkio, hĩtũkio hau. Andĩka hau. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ ta Tiriza, andũ ta Dorokasi, andũ ta Mwarimũ Naomi, andũ ta Chiarede, andũ ta Wanjĩmũ, andũ ta Seneta mũgerage marima na mĩkuru. Tondũ hĩndĩ ĩyo nyama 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 ya mutu nĩho tũrorete mbunge ĩhĩtũkie andũ marĩagwo. Angĩkorwo no maikare thĩ mahĩtũkie mũndũ no ahikio nĩ mũriũ, mũthuri no ahikie mwarĩ. Ngai arora ũguo akera mbũtũ ciake rĩu thiĩ maime thayũ na ũtũme mahangaike. No arĩa metanagio na rĩtwa rĩake na macanĩte o evil mangĩgaturia ndu ciao na makaĩre Ngai ĩria wao nĩ akamĩamũra na nĩ akamaiga Goshen na akauga nĩ gũkamenyeka na nĩ Ngai wa Isiraeli. Nĩ mũkora ndĩmũthomera harĩa haugĩte ũguo Kutoka 11 Exodus chapter 11. Teng'era hau mũno mũno ũrĩa gũkinya mbere athome. Chapter 11 hangenetie mũno haha niĩ. Chapter 11 verse 7. Atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩ haha mũtungataga mũinaga mũkĩhunjagia. Atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai inyuĩ mũrutaga indo cianyu ikaruta wĩra mwega. Biblia uga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki atĩ na nĩakamũrania arĩa matungataga na arĩa matatungataga. Na tondũ gũtigakorwo gwĩ kwega rĩ atĩ acio akamũra nĩakamacaĩra ta ũrĩa mũthuri acayagĩra mũrũ wake ũrĩa endete mũno. Ta ũrĩa mũthuri acayagĩra mũrũ wake ũrĩa endete mũno nĩakamacaĩra. Gũcaĩrwo nĩ kuga atĩa? Gũtiuma kwega mũtiumega no tondũ mũndungataga ndamũcaĩra ta ũrĩa mũthuri angĩcaĩra mũriũ ũrĩa endete. Na kĩu nĩkĩo gĩgũtũhonokia. Na niĩ ndĩramwacua nĩ tũkũhonoka. Na hii kitu itakuisha. Tondũ bũrũri witũ Ngai nĩatũteithĩtie kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Ona rĩrĩa Obama okire kwenda gũtũrehera madaimono gũkũ president witũ amwĩrire that's a non issue. Iyo ti kĩndũ tũkwarĩrĩria nawe. Twarie marĩa mangĩ mothe no that's a non issue. Kĩu kĩmwe kĩrotũma Ngai aririkane Kenya. Kĩu kĩmwe tu kĩrotũma Ngai aririkane Kenya. Rĩrĩa atumia mathire na gũkũ Beijing magĩũka makiuga marenda tũiganane nao, Moi akiuga Adamu aliumbwa mbere ya Hawa, iyo hapa hakuna. Ona mbĩrĩra-inĩ Ngai aroririkana mũthuri ũcio wagiririe tũinamĩrĩre mĩhianano. Na arĩa angĩ mathiĩte maregete maũndũ moru na makarega meke, ona inyuĩ mũregete gũthiĩ kwago na kũinamĩrĩra Ngai ingĩ, Ngai aromũiga Goshen. Amen. Tathoma, tathoma, tathoma. No rĩrĩ, no rĩrĩ he thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao. Ngai mũtigue haha, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao ona kana nyamũ, kana nyamũ ĩkũgambĩrwo nĩ ngũĩ, nĩ ngui kana nĩ ngui, ĩkũgambĩrwo nĩ ngui, nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Tathoma na Gĩthwaĩri. Mstari wa 7, lakini katika wana wa Israeli, katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu ya watu wangu. Ate? Urathoma biũ kana maũndũ maku ũrongerera Lakini katika wana wa Israeli, katika wana wa Israeli hapana hata mbwa, ate hata mbwa atakaye toa ulimi juu ya watu wangu, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Ate ate. I love that. This is nice. Eh? Yeah. Ate? Rekei tuigue hau rĩngĩ. Rekei tuigue hau rĩngĩ. Lakini katika wana wa Israeli, haha no ngirauga katika mimi, katika mimi. Katika mimi na mambo yangu. Na maisha yangu, na familia yangu, na familia yangu, na biashara yangu. Pastor tuongoze kwa hayo. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa. Hapana, usiende hapana, kwanza tukae kwetu sisi. Hapana, katika familia yangu tuongoze hapo. Katika familia yangu, katika afya yangu, katika maisha yangu. Sema hiyo. Sema katika ndoa yangu, katika ndoa yangu, katika kazi zangu, katika kazi zangu, katika biashara yangu, katika biashara yangu, katika maono yangu, katika maono yangu, katika afya yangu, katika afya yangu, katika kazi yangu, katika kazi yangu, hamna hata mbwa, hamna hata mbwa. Hey, why don't you shout? Hamna hata mbwa. Unganage koyo gotiri ona ngui. Na ugaga gotiri ona ngui. Gotiri ona ngui. Gotiri ona ngui. Muthikabu ni oĩ ngui, ngui ĩtanamba gũkũrũma yambaga gũkũmakia. Wambĩrĩirie na kuga hahũ. Twambĩtie na kũhahũrwo. Kũhahũrwo. Akĩrĩ wĩra wa ngui. Wĩra wa ngui. Yambaga gũkũga. Wambe ũmake. Nĩguo yagie guoya. Ĩkũrũme. Yanjirie gũkũgĩra China. Ĩrathiĩ Italy. Ĩratonya gũkũgĩra London. Ĩrakũgĩra America. Thikũ ithatũ ĩrakũgĩra Kenya. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ acio akwa nyamũrĩte rĩ, gũtirĩ ona ngui. Yes. Ai, gũtirĩ ona ngui. Maandĩko marauga no rĩrĩ, andũ akwa rĩ, arĩa njigĩte Gosheni rĩ, yes, hĩndĩ ĩyo gũgakorwo mũthiro na munangĩko rĩ, yes, ciũra na ngi na mbura ya mahiga ya mbembe na thakame rĩ, acio akwa rĩ, yes, gũtirĩ ona ngui. Hey, ĩkamakũgĩra ngui. In the comfort of the scriptures. Aye, we are in the comfort of the scripture. We are in the of the Habodo ni atiaga in the comfort. Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho. Oh, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, yakwa Jesu niwe hitho, yakwa. Gũtirĩ mũkoro gakwĩrire gũgwĩka ũru, ona nyamũ cia gĩthaka. Gũtirĩ mũrimũ ũgakũnyotera. Gũtirĩ failure ĩgakwandimaya. Poverty ĩgate nderethi ciaku. Gũtirĩ kĩũndũ gĩothe negative gĩga associate nawe. Positivity will be inheritance. Na rĩrĩa ciaharĩria nginya rũrĩmĩ rũkaregera karakara. Andũ aitũ arĩa me London, ugai amen. Amen. Arĩa me Australia, arĩa me Canada na America, arĩa othe tigĩri Ngai. Ngai aroma separate, amaige Gosheni. Ona arĩa me Jeremani, yes, maregire kũmerio nĩ ngai cia mabũrũri mau na magĩikara kwa Ngai ũyũ rĩ, ona ngui ndĩkũmakuhĩrĩria, ona rũrĩmĩ ndĩkũmarutĩra. Na Ngai areka ũguo nĩkĩ? Tarĩkia gũthoma tũmenye areka ũguo nĩkĩ. Bwana anafanya hiyo. Naomba nirudie hapo. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa, hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao. Listen to me. Mutithikiririe inyuĩ. Rĩmwe nyona ta mũtaranjigua. Ndĩrakũra gũtirĩ ngui tiga gũkũrũma gũkũrutĩra rũrĩmĩ. No nĩ wetĩkĩra kũigwo Goshen. Ko Gosheni. A free problem. Ino nyende kuona andũ a priesthood arĩa crazy in faith. Magĩcenjia status ciao ma Facebook-inĩ na maindo mau mangĩ thaa ici. Na wandĩke you are in Goshen. Now declare I'm in Goshen, free problem zone. Now quote Biblia uga Exodus chapter 9 verse 26. Angĩ quote Exodus chapter 8 verse 22. Wandĩke hau I'm in Goshen. Na wandĩke hau thĩ. Ona andĩke andũ mauge nĩ ũrarumana. Thiĩ wandĩke hau thĩ gũtirĩ ngui. Ũkinyie hau na gũtirĩ ngui na ũkire. Kando marigwo no areta ũguo no hihi nĩ mũndũ mahĩtanĩtie. We tiga wandĩka gũtirĩ ngui. Ona arĩa makwaragĩrĩra ona arĩa makwakaga gĩko gũtirĩ ngui. Yosefu ũguo nginya Facebook ũga gũtirĩ ngui. Coke ĩkĩra tũdoti ta 10 iria arama duku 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 duku. Hau mũico wandĩke ĩkandutĩra rũrĩmĩ. Coke ũkuti maandĩko. Exodus chapter 11 verse number 7. Gũtirĩ ngui ĩkandutĩra rũrĩmĩ. Niendelee kusoma. Mũhunjia ũmwe reke ngwĩre na nĩ ahunjĩtie twĩyambe ndikũgweta rĩtwa rĩake. Aumĩrĩirwo nĩ andũ njĩra ya ngong'u na tũhiũ. Mamũthece na tũhiũ. Makĩmwĩra hatutaki ujinga. Leta ile pesa yote uko nayo na simu. Na handũ ha manengere mbeca na thimũ amarorire ũguo arũgamĩte kĩra ya mwanake ũmwe, young man, bring that knife. Bring that knife. Ũyũ warĩ mbere akĩmera, we young man, bring that knife. Ũrĩa wanekaga nĩwe wĩna ũrũme mũno. Akĩrũga, I'm telling you bring that knife. Akiuga yani ama akiuga yani hautoi vile vitu tunakuitisha. Akiuga nakwambia bring that knife. Hand over that knife to me. Leta hiyo kisu. Huyo akiuga ulete, akimwambia sijakuitisha yako wewe na wewe kana yako. Bring your knife. Ataporokije uko ugo. Bring that ne wikinga na ti muthigari na ndari undu oyu wigie haro. No aramura bring that knife. Bring that knife. Na mna tunakwambia ulete na leta. Hiyo mambo ya kuleta tuongererei. Bring that knife. Ucio wa mbere agĩtambũrũka ũguo akĩmũnengera akĩnyita akĩiga thĩ. Bring your knife. Ũcio ũngĩ akĩmũnengera akĩiga thĩ. Also you bring your knife. Akĩiga thĩ. Kĩmoria thĩna wanyu nĩ kĩ? Nĩ mbeca. Kĩmera ũkainga muoni. Kĩmũria nĩkĩ? Akĩmera niĩ ndĩ mũici o ta inyuĩ. Na ndathiĩ wĩra. No mũiyĩre wanyu nĩ wa ũrimũ. Ndenda kũmũingĩria kikosi gĩakwa. Tũringage andũ na inyuĩ. Twende. Makĩmũrũmĩrĩra. Makinya ta haha makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mzae, tungebeba visu. Tondũ marigwo atĩrĩrĩ, magĩthiĩ kũiya atĩa matarĩ kĩndũ. Kĩmera no, we don't need them. Let's go. Rĩrĩa maumĩrire gacĩra kau karĩ gaceke handũ gathaka-inĩ rĩ, akĩrũgama. Akĩmera rekei ndĩmwĩre. Mũhuko wakwa ndĩna ciringi 5,000 na mbeca ici ndĩrenda kũmũhe. Muoye ngari mũinũke. No ndĩtũmwo ngwenda mũmenye niĩ ndĩ mũtungatĩri. Na niĩ hunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Na no nyende mũnjĩre kĩrĩa gĩatũma muone tũhiũ. Tondũ nĩ inyuĩ mwanene ndinamũtunyana ndinamũhũra na Mungu na mũtuo mũkorwo natuo. Ũmwe akiuga niĩ na ndinamenya no hĩndĩ wanjirie gwĩtia niĩ nĩ nguoyohire ndaigua guoya mũno. Nake ũcio ũngĩ akiuga mimi nilifikiria wewe ni karao, mimi nilifikiria uko na bunde. Yani mũndũ augire ũrĩa arenda kuga. Lakini wera kwaragia na wariri na hinya mũingĩ mũno mpaka tukaogopa. Akĩmera akĩmahunjĩria ũhoro wa ũhonokio, akĩmonithia ũgwati ũrĩa wĩho, akĩmaririkania wĩra ũcio mararuta ti mũũru. Nĩ mwega mũno kono magarũrũke ta ũrĩa werirwo Petero, tigana na ciũngũyũ ũkanga kũu nĩ gũtegaga andũ. Kĩmera andũ acio mũratunya mbia no mamũneage free, no mathagwo nĩ Ngai kũmũhe. Ũkai mũkahunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Imwana icio ciothe ithatũ citiahonokire, ciamũrire tutakuja Jumapili, wacha tu tufikirie. Akĩmera no mũtigacokere tũhiũ. Makiuga tũtingĩgĩra rĩngĩ. I am telling you before God, anake acio nĩ mahonokire. There comes a time. Njĩraga mũtumia ũyũ rũĩ rũrũ rwa bahati ũringĩte kuma Isiri. Ũringe bahati umĩte Isiri handũ horaganagwo. Mũrũ wa ithe witũ ũmwe mũthigari wa jeshi akĩohio nĩ anake erĩ hau. Akĩnyita ũyũ na ũyũ makĩenda kũmũhũra ngeta nĩ mũjeshi wa KDF. Hĩndĩ ĩyo yetagwo Armed Forces. Agĩthiĩ nao ũguo amanyitĩte nginya gwake nyũmba. Aingĩra nyũmba nao ũguo akĩmaikia nyũmba akĩhinga. Akĩra mũtumia ake rugĩra anake aya ngima. Na nĩ thaa 6 cia ũtukũ. Makĩrugĩrwo ngima kwarĩ ngũkũ nuthu na mboga nuthu makĩrugĩrwo makĩrĩa marĩa piũ mahũna. Akĩmahe ũhoro wa muoyo makĩmaka mũno. Ndemĩrĩ nyuma na kĩhoto gĩa kũmũraga no nĩ ngwenda mũkona Ngai. Getha mũtikaneke ũguo rĩngĩ. Kĩmonia mbica ciake we nĩ mũthigari wa jeshi na nĩ mũhonoku. Kĩruta Bible akĩmahunjĩria ũhoro, akĩmahunjĩria ũhoro magĩtĩkĩra kũhonoka. O ndagĩka ĩyo akĩmanyita rĩngĩ, magĩcoka harĩa mekũmwetereire rũĩ rũu akĩmabatithia ũtukũ. The same night ũtukũ na nduma o harĩa mekũmuohetie harĩa moragagĩra andũ. Akĩmona mũtũire mũitĩire andũ makĩmũtarĩra magonyaga andũ na hau nĩ handũ hano bahati kũhonoka nĩ Ngai. Hau nĩho mahonokeire na makĩbatithio. I'm telling you, wana waikara kwa Ngai ĩno ona ngui ndĩgakũrutĩra rũrĩmĩ. Te mwana agũkora na mũcingo mwĩre bring that gun. Nipe hiyo bunduki. Ta mũhunjia ũrĩa wa Nigeria mĩkora aingĩrire gwake na bunduki ĩkĩmuorotithia ũguo akĩmera that gun is too small to kill such a huge man of God. Kĩmũ what are you saying? Akĩwalk o marorete akĩingĩra haha thĩ wa metha yake agĩturia ndu akĩanjia gũthiomera ho akĩanjia kwarĩria Ngai. Makĩũria mwana wake where has your dad gone? Nako kairĩtu gake ka wĩtĩkio gakĩmera my dad is under the wings of the eagle, you can't see him. Ne haha. He is under the wings of the eagle, you can't see him. Atĩ baba rungu rwa mathagu ma nderi mũtingĩmuona. Nĩ ũndũ wa marakara makĩratha TV, makĩratha ndiro ciake, makĩratha indo ciake, home theater ciake, nyamũ music system, nyamũ cia thamaki, makĩhũra rithathi pu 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 pu, magĩcoka makiuma magĩthiĩ. Na nĩ kũhaywo mahaĩtwo, thiĩi mũkiru. Ndani muwe. I'm telling you, matukũ marĩa tũrĩ nĩ mogwati. But no harm. Oh, the Bible says in the book of Isaiah, there will be no harm on my holy mountain. There will be no harm. Now, there will be no harm. There will be no. Ndiye na time no ndimwira hindi ingi. Ndamurire hwai. Wenda guthira thaha. We thahie ni uguthira. Ezekiel erirwo ni Ngai, riu thahu wa Isiraeli niguo maririaga. Kero thiĩ ũruge irio ciaku ihana keki na ũruge na mai ma andũ me momũ. Nake akĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndiĩ ndeka marĩa mekagwo nĩ arĩa angĩ. Niĩ ndirĩ ndarĩa kĩimba kĩa nyamũ kana gakuhĩrĩria kanua gakwa kana nyamũ ĩyũragĩte. Wakĩnja ngaruge na mai ma andũ nĩkĩ? Ngai akiuga oh, nĩ ndaririkana oh ya ya we ndũrĩ wa ithabu rĩrĩkũ? Gĩke ũguo ĩ, we thiĩ ũrugage na mai ma ng'ombe. Ezekiel chapter 4 verse number 12. Ngai akĩmũcenjeria mũthiro ũrĩa uma kuo wa kũruga na mai ma andũ akĩmũhe ma ng'ombe. I want to declare to you, arĩa othe mararĩ mũthiro-inĩ kana kĩũndũ gĩkĩ kĩradicainĩtwo atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa megũthomwo nao nĩ scientist ũrĩa corona yũragaga mũndũ na organ iria ĩthũkagia mwĩrĩ, we ndũrĩ wa hau rĩu in the name of Jesus. Ngai arokũgarũrĩra, arokũgarũrĩra ũndũ ũcio in the name of Jesus. Somebody shout amen. Amen. Somebody say amen. Mara ya mwisho rudia hiyo nafasi tena. Lakini katika wana wa Israeli, lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa, hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wana Israeli. Ati nigetha muhote kumenya uria Ngai amuranagia a Misri na Israeli. Hau ni harangenia muno. Ya Gĩkũyũ kauga atia? No rĩrĩ, thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao ona kana nyamũ ĩkũgambĩrwo nĩ ngui, nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Atĩ mũmenye ũrĩa Ngai ekĩrĩte kĩ? Ndahoya Ngai aroekĩra ngũrani gatagatĩ ka arĩa mamũtungataga, gatagatĩ ka arĩa mamwĩtigagĩra na arĩa mamũthũire na arĩa mamũnyaraire na arĩa mamũcambagia na arĩa manyararĩte maathani make na arĩa metukanagia na mĩhianano. Ngai oroekĩra ngũrani. Rũgama na magũrũ maku uge yes. Rũgama uge niĩ ngũkorwo Gosheni. Ĩndũ declare na magũrũ maku na wenda kũwalk kuma harĩa ũrĩ. Ĩndũ declare acio mararehe seed yao well and good. It's a prophetic seed. Na uge na kanua gaku I'll be in Goshen. Ngai nĩ egũsave handũ hakwa. God will separate me. God will separate me. God will separate me. Can you shout and declare? Pastor Sir James, come and lead us in declaration for a minute. Ambata kerema igoro kone kwa maundu mega monekaga mothe wenda maundu mega ambata kerema igoro kone kwa maundu mega moneka. Aya moko igoro, we want to declare kerema inene kwa kohoya keremaine ni otiewe daretie keremaine mbere ya Ngai mwene. Oya moko na iguru tuge rĩngĩ keremaine nĩ kuokoya keremaine ni otiewe daretie keremaine nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai tuge rĩngĩ keremaine nĩ kuokoya keremaine nĩ ũthiĩ wĩtheretie keremaine nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene. Asante kwa baraka, mpe Bwana makofi. Asante kwa ushindi, asante kwa Gosheni, in the name of Jesus Christ.